Akiruguria mubango wa keri wa gukinyiria aikari ya kaunti ya Kiambu maaĩ matheru ma kunyua ma miberethi, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi neranĩire kunyotora aikari ya Kiambu aria makoretwo matakinyĩirwo ni maaĩ matheru ma miberethi ma kunyua. To succeed, vile mwambua hizi pipes ambazo tunaweka hapa leo, we have about 67 kilometers of pipes living today. We have another 66 kilometers living by about next week. So that means it's over 100 and something kilometers of pipes leaving these headquarters in 2 weeks to go and be installed. Mubango-ini uyu wa maji nyumbani gutanyitwo gutambio miberethi kilomita 120 kuria mĩcĩĩ ta 100,000 ikunyotorwo. Every water source, every water distribution mechanism that requires power, muhakikisha kwamba we have solarized. We have solarized about 32 boreholes zenye tumefanya, although we have done more, but that's now why we were in that momentum. Kwanza tulianza kuchimba, now solarization. Tafadhalini, to help the water companies survive, hakikisheni ya kwamba you have a discussion around ensuring that all power other than the heavy machinery moving power is solarized. Kuringana na CEC wa maaĩ na maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, kambuni cia maaĩ iria iri matũra-inĩ nicio ihetwo ũigĩrĩrĩki wa kuheana motungata ma gukinyiria mũingĩ maaĩ mategũthutũkania. Miberethi ino yakinya kwao ndikanine mĩeri 2 itekiritwo, tondu tugucoka tufuate na governor turore kana ni ikiritwo kana ndikiritwo. Ungirora thaa ici company icio cia maaĩ ciĩkĩrĩte makiria kuma hĩndĩ ĩrĩa okire kilomita 1,100 ciothe citukanĩtio, cianjĩrĩirio nĩ Ruiru, cigacokwo nĩ Thika, cigacokwo nĩ Kiambu, cigacokwo nĩ Gatũndũ. Utambia na uheani wa maaĩ maya ugayanĩtio na gukinyĩrio matũra maingĩ maria aikari makoretwo magĩtia utungata uyu. Faifu ni undu umwe na go translate performance ya faifu icio ihote kuheana maaĩ niyo twitaga the hydraulic performance ni undu ungi. Uria twoiga ni atiriri, mifaifu rimwe ni twagaga gukenerera uhoro wa mifaifu ya maaĩ tondu ithikagwo na guku thi na tutimionaga, but no nyende ku confirm at there is a lot happening below ground, na andu ni meku experience maaĩ maingĩ na maaĩ mega matheru maroka ma kunyua, ma gwithamba, ma ng'ombe, na nigetha andu aitu mahote gutherema. Ndoine ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Yes, Limuru mnafuata. Thank you so much, Your Excellency.